Akenya aya arĩa nĩ a rũrĩrĩ rwa Anubi kuma mwena wa Kibos kaunti-inĩ ya Kisumu mekorire matarĩ na ũikaro thutha wa kũmomorerwo nyũmba ciao nĩ rũhonge rwa reri mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku, na rĩu nĩ magĩte na ũikaro ũngĩ mwerũ thutha wa gwakĩrwo nyũmba nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa wendi mwega kũrũmĩrĩra watho wa igoti macoke mũgũnda-inĩ ũcio. What happened in Kibos? It's unfortunate that it happened. We know that evictions have been going on all over the country, but what we are saying as an institution is that there are policies, law and procedure, and the constitution that must be followed when you're carrying out evictions. Andũ 3500 nĩo mahutirio nĩ ũmomori ũcio, na rĩu bamĩrĩ 705 nĩcio ciambĩte gwakĩrwo nyũmba nĩ gĩkundi gĩkĩ gĩgĩtanya o gũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ ũmomori ũcio. Today is a great day for this community because we have been able to build for them 75 houses and we will build 15 more because of the vulnerability of the other people that have not yet been covered. Bamĩrĩ ici iratũire hema-inĩ igĩtarĩria kĩnyamarĩko kĩrĩa makoretwo makĩgerera. Nafurahi vile nimejengewa nyumba kwa sababu nilikuwa naishi kwa hema. Nashukuru wafadhili, lakini tunawaomba wazidi kutujengea nyumba kwa sababu wakati wa mvua hivi huwa ni tabu sana, maji, umbu, hiyo yote inatuathiri sana. Kwenye walikuwa na dhiki kama sisi tumevunjiwa, watoto wetu walikuwa wanalala kwa tandarua, kwa tent, watoto wetu walikuwa wanapata shida, watoto wetu walikuwa wanapata baridi, lakini tunashukuru kwa wafadhili wamekuja, wametusaidia. Maĩ nĩ gatagatĩ wa indo iria matambĩirio na macoketio mũgũnda-inĩ ũrĩa makoragwo thutha wa igoti gwathana mũgũnda ũyũ nĩ wa rũrĩrĩ rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.